Ndio. Ĩĩ. Katitũ rĩ. Katitũ. Ĩĩ. No ti wa bendi. Nĩ tha nĩ thena ĩnanagio katitũ. Yes. Ĩĩ. Nĩ akũrĩa maragwa summary. Ĩĩ. Ehe. Aranagio ũguo tondũ nĩ arutaga wĩra harĩa Athosi. Ĩĩ. Kĩndũ gĩa Athosi. Athosi Nairobi downtown. Yes. Ehe. Harĩa hakuaga ngari cia ikamba. Ĩĩ. Yes. Ehe. Na nĩ harĩ nduka nyingĩ mũno cia magũrũ. Ĩĩ. Yes. Ehe. Na hau Athosi rĩ, Ĩĩ. mwena ũcio ĩrĩ nduka rĩ, Mm. nĩ kwa guka kahoreria. Eh, Githĩ ona inyuĩ andũ anyu nĩ marĩ indo Nairobi. Eh, ũgĩthake na ithuĩ. Eh, ũngĩũria Musa Tosha rĩ, Ĩĩ. wa Afro Country nĩ egũkwĩra handũ hau nĩkĩ? Eh, nĩ hanyu. Yes. Ehe. Rĩu Katitũ arutaga wĩra hau. Ĩĩ. Etagwo macio nĩ ũndũ mamonanagia Katitũ tondũ nĩoĩ nyĩmbo cia kĩ? Eh, cia gĩikamba. Katito Boys Band hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Katito tumekunja tumelundi. Arĩ mũkatitũ. Yes, Uh-huh. he's now not a very old man and not very young either. Ĩĩ. Eh, nĩ aragĩire kĩndũ gĩtagwo scandal. No igua okĩrwo mwanaume ni scandal. Scandal. Though that is just a consolation. Ĩĩ. Eh, ya mũndũ aingĩte mũtondo-inĩ. Ĩĩ. Yes. Uh-huh. Eh, nĩ erega kũmarwo nĩ mama. Kũmarwo nĩ mama. Ĩĩ. Eh, rĩu ĩka ngarĩ. Eh, na ekũmarwo na mũkihi. Ĩĩ. Yes. Ehe. Eh, ndũgũ akoretwo nayo rĩ Ĩĩ. eh, ya mũikamba rĩ O wakuma hĩndĩ ya matukũ ma athũci kana thutha ũyũ. Eh, ti thutha mũno. Ĩĩ. Ndaumire athũci tene. Ĩĩ. Rĩu he mũkihi makĩonire nake hau. Eh, na makĩgĩa kabebe. Ĩĩ. Yes. Ehe. Rĩu koro ũcio rĩ Ĩĩ. eh, mũtumia wa Katitũ rĩ eh, nĩ ararĩkirie gũ complete investigation. Karĩ ũndũ atũrĩte atuĩragia. Atũra atuĩragia nĩ aiguaga na mĩhuhu Ĩĩ. ya andũ a itũũra Ehe. na kũndũ gũtiga. Kũndũ gũtigaine. Yes. No ndarĩ agĩa ũira mũiganu. Yes. Ehe. Rĩu cia Katitũ 40 rĩ Ĩĩ. nĩ cirakinyire. Ehe. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Na aramarwo with hard evidence. Ĩĩ. Nginya mbica manahũrwo. Ehe. Yes. Oina ta Kamaru. Kwanja mwana rĩ nĩ Katitũ mũtheri. Ndangĩrũga. Ĩĩ ona andũ arĩa maronio marauga atĩrĩrĩ Ĩĩ. ũyũ angĩgathikwo o tũteru tũnini rĩ Katitũ mũtheri. arenda o tũteru tũnini Ĩĩ. twa iniũrũ. Ũyũ nĩ macaria mũtheri. Makabane. Yes. Ĩĩ. Eh, nake Katitũ rĩ eh, being the hardliner he is, Ĩĩ. he has refused to own up. Yes. Arauga no. Wamelipwa kuniharibia jina. Ĩĩ. Yes. Wamelipwa kunimaliza. Nĩ kũnina. Araina rwĩmbo rũrũ Chief General Commander. Ĩĩ. Wamepanga kunimaliza. Mũtumia ndakinya rwauga atĩrĩrĩ Ĩĩ. eh, we will not- tũtigũkararia rũĩ Ĩĩ. ũndũ ũndũ wĩ kĩng'ang'a. Ũndũ ũroneka. Yes. Ĩĩ. Rĩu mũtumia wa Katitũ araugire atĩrĩrĩ nyina wa njĩra Ĩĩ. eh, niĩ rĩ condition yakwa nĩ ĩno Ĩĩ. njĩrwo sorry na hererwo. Ehe. Ĩĩ. Rĩu nĩ Katitũ. Tondũ mwana rĩ Ĩĩ. ndiĩkĩũraga Ĩĩ. mwana mũciare ndeka atĩa Ndateagwo. ndateagwo. Ehe. Na mahĩtia ti ma mwana ũrĩkũ? Ĩĩ ti ma mwana ũcio. Mahĩtia nĩ ma mũikamba ũyũ Ĩĩ. na mũthuri ũyũ wakwa. Katitũ. Yes. Arakiuga we rĩ you take measures Ĩĩ. nginya rĩrĩa akaapologicerwo. Rĩu Katitũ enyihia apologize. Ĩĩ na ti apologicerwo marĩ erĩ Ehe. gwĩtwo mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ Ah, ehe, ehe. nake ete delegation yake Ĩĩ. apology ĩyo ĩkorwo ĩ formal. Rĩu hau nĩho araimbia ũhoro. Katitũ nake rĩ Ĩĩ. arata ake maramũcoca magakwenda ndũkagũre guoya ũcio. Rĩu kũu nĩ kwĩĩkĩra kĩana. Kũu nĩ kwĩĩkĩra kĩana mũndũ ndekaga ũguo. Rĩu ũgwakwo cia ngoroba Ĩĩ. wĩkĩrwo nginya lift. Ũrĩbĩragwo ũtambira. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũrageria uge icio soni, niĩ ndũkananjarĩrie. Rĩu mũtumia araugire atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ merĩga gwakĩrwo kanyũmba ka bedroom ithatũ Ehe. nĩ ciana. Ciana ciao. No ĩno yao ya rũbaũ ya tene rĩ, Ĩĩ. ĩrĩ oho, nĩ ma insistire ndĩgeke atĩa? Eh, ndĩgathario. And it's a good looking house, Ĩĩ. nĩ iria cia tene. Ehe. Mũtumia araugire weeri, nĩ mekumana na mũthuri nginya rĩrĩa akauga kĩ? Sorry. Yes. Ehe. Na ndegũthiĩ kwao, Ĩĩ. egũthamĩra nyũmba ya te mũndũ eikarie until you swallow your Pride. And say sorry. Yes. O rĩu mũtumia gũthamĩra nyũmba yao ya tene. Yes. Katito atigwo ĩno njerũ. Yes. Katito akamwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ona ndũĩ Ĩĩ. ũngĩathamĩra Kilimani Nairobi Na ũtangathithie kameme. Ũtangathithie mũthoni wa wanja agĩthoma matangatho rĩ. Gũkĩanĩrĩrwo Katito nĩ arateirwo nĩ mũka. Ĩĩ nĩ kwaga kuga sorry. Ndĩrakũherera we wĩ njaicũ. Nĩ wokagaya muoyo. Wĩ gatũrũme gothi ngue. Ayũ. We nĩwe mũrungu ũrĩa mwega. Ngũinamĩrĩre. Kũu nĩ ta kũinamĩrĩra anabii abari. Oro ũcio itũra nĩ rĩambĩte kwĩrorera tondũ makoretwo maikara separate. Aya mũtumia nĩ arathamire kĩa biũ. Yes. Arathamĩra nyũmba yao ngũrũ. Ĩĩ. Katito aratigwo kũrĩa kwerũ. Yes. Ehe. Rĩu Katito nake arathurete nĩ kwandĩka mũirĩtu wa wĩra Ĩĩ. wa kũmũroraga. Mũtumia akamũrora ndũĩ Ĩĩ. andĩkana. Ĩĩ. Yes. The standoff is on. Ah, Katito nĩ arĩ ciringi ciake. Ĩĩ, ndeti nyingĩ. Ĩĩ. We ndarĩ tokorwo nĩ arĩ ũhoro ũcio no aũhane ndatariĩ. The only thing he lays claim to Ĩĩ. is his ego Ĩĩ. and pride. Ĩĩ. Rĩu mũtumia rĩ, Ĩĩ. irio nĩ aramũhe no ciratũmanwo through an emissary. Ehe. Twarĩra guka guo kĩ. Irio kũrĩa. Yes. Ĩĩ. No karĩ akaingĩra kũu, Ehe. mũthuri akaingĩra kũu, Akaingĩra gwake kũrĩa kwerũ. Akamwĩra no ũrĩcoka. Ĩĩ. Inyuĩ nĩ andũ arĩa mugaga bara itirĩagwo, mũtiendaga maendeleo. Ĩĩ. Tũ ikara kũu na mũthũa biũ. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩ, Ehe. inya wa njĩra mũtumia wa Katitũ rĩ, Ehe. ĩ handũ arakumbatire mbeca wega, handũ makoragwo na gĩkundi. Ĩĩ. Yes. Ehe. Na tondũ matirĩ mekĩra thitima rĩ, Katitũ gokĩte gũkũ nĩ biacara ciake rĩ, Ĩĩ. karacokia rũgongo karakora nyũmba ya rũbaũ rĩ, Ehe. nĩ ngucĩrie thitima. Ĩĩ, nakuo gũkũ kũngĩ kwerũ. Hey, Katito is off grid. Mũtumia nĩ agũithia thitima gwake. Yes. Katito na gwaku kwerũ ikaraga nduma-inĩ. Hell knows no fury Like a woman. Like a woman scorned. Rĩu ũhoro ũcio itũra nĩ rĩranjia rĩu gũkua no itũ makona the situation Is getting out of hand. Is escalating. Tondũ Katitũ nĩ arauga nĩ akurumanĩte maita merĩ. Ĩĩ. Tondũ agĩũka kũingĩra mũtumia igua kubia rĩ, Ĩĩ. arahoria thitima cia nja, Katitũ agatumuma. Akagwa gwake nja. Wawanjia nĩ mundia thitima, mundia cia gwaku. Etha kĩbiritio mundia tawa. Nĩ ũrahoria thitima we, nĩ ũrahoria thitima gwakwa we, thiĩ ũkamunderia swici kwa mũikamba. Swici yaku ĩ, swici yaku ĩ kanyonyo gĩtui. Mwaki wake no wa kanyonyo. Ĩĩ. Ĩĩ. Katitu is being pushed Ĩĩ. to the wall. Ĩĩ. Mũtumia aretereire Katitu acomoke. Yes. Agũithie mwaki. Mara communicate through the grandchild Ĩĩ. ũrĩa matigĩirwo. Oe kaguka kao gaikaraga kũu. Ũcio nĩwe mũtabuti. Ĩĩ. Twarĩra guka guo irio. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu harĩa harahanĩte ta angĩgĩa karai. No, Katito is naturally not a violent man. Ĩĩ. He knows how to restrain, and again, Ĩĩ. he is guilty. Ĩĩ. No ndarenda kuonania nĩ guilty. Nĩ mũmare. Ĩĩ. Athumĩte kau kake. Ĩĩ. Ũka. Ũka George. Thimũ ĩno rĩ. Ĩna canja ĩno. Ĩĩ. Na ndũkere coguo nĩ yakwa. Ĩĩ. Ũthiĩ ũmĩkĩre kĩ? Mwaki-inĩ. Mwaki-inĩ. Ĩĩ. Nĩwe Katito acanjagĩrwo thimũ mburoti. Ĩĩ. Ehe. Kana gatwaranga karaminci ciugo. Ĩĩ. Ina njĩra nĩ auga atĩrĩ. Ĩĩ. Type C ĩ kanyonyo. Ndĩrĩ maragwa camarĩ. Ĩĩ. Katito arathuretania gũthiĩ kwa apply thitima ciake. Ĩĩ. Araririkana ndarĩ mbia. Even worse. E mũrĩu rĩ. Ĩĩ. Aikara ũguo tondũ nĩ aragĩkundanga. Ĩĩ. Aikarĩte hau gĩtĩ-inĩ akauga atĩrĩ. Ĩĩ. Nyina wa njĩra. Wangwa makĩari. Kananĩrĩria TV ĩyo njigue mohoro ĩkahorio. Ngĩthikĩrĩria Mũciĩ FM. Katito is having it rough. Oh no. Mũtumia kĩte nginya sinki na hot shower. Ararinovatire nyũmba ngũrũ. Nako gatito karatigĩrwo njerũ. Athiĩ ũrie cũguo maĩ makwa ma gwĩthamba mekũ. Ĩĩ. Thiĩ ũmũrie ngũ ciake iria kunĩte ciĩko. Rĩu mũtũmwo nĩ kaguka gaka kao. Yes. Ĩĩ. Rĩu gwĩ kũndũ kwĩna grid Ĩĩ. ya KPLC. Na gũkũ immediate Yes. gũtirĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwanja mũtumia augĩte atĩrĩrĩ, nĩ ekũgucĩria mũiru. Igano nĩ thitima icio wonire mburoti. No nĩ mũingate gũkũ niĩ. Ũngĩkĩte guo wauga sorry. Katitu. Atito rĩu nĩ aretha level nĩ ya gĩkanitha. Ĩĩ. Ũhoro ũcio wĩke atĩa? Warĩrĩrio. He is feeling like he is losing the war. Ĩĩ. He is about to drop the towel. Ĩĩ. Hello, wĩyũmie biũ Katito. Ĩĩ. Sori icio ndũkauge. Thitima ndwaciarwo nacio. Wakũririe ũtoĩ thitima. Ĩĩ, wĩyũmie biũ. Ona iwa wakarangwo matumbĩ, nyua ũcũrũ. Ringa kĩri ũndũ ũkirĩrĩirie. Katito araikara ũguo akoria. Baba njĩra ũcio nĩ wa ngũnjiri. Akahoria mũkoragwo kameme. Maugaga me DSM. Thaa 9:42.